Ngwatanĩro ya KEWOTA ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arutwo kuma mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na taũru cia ũtheru, na rĩtana rĩa amemba a ngwatanĩro ĩno kũrĩ thirikari kweheria igooti rĩrĩa rĩrĩhagĩrwo taũru ici cia ũtheru rĩtirĩ rĩragĩa na maciaro. We have asked the government many times to zero rate sanitary towels, and it's not yet being zero rated, and yet girls are missing school every month. They miss 4 days for a natural occurrence. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Bento Mpande ahinyĩrĩirie bata wa ciana nini cia airĩtu kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũcihotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. Every income that we get, 25% we take it back to the community, and we selected this community specifically because of the needs that are there. We are very passionate about giving out sanitary towels. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya ũheani wa tauro ici thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sharom ĩrĩa ĩrĩ ward-inĩ ya Gombet kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa maheanĩte ona irio kũrĩ arutwo. As we take care of other adults elsewhere, let us all remember the children, because if they do not eat, they don't get even one meal a day, as we have learned from here that there are some kids who are actually not even able to afford a single meal. So that's why we brought some little food, but we continue to support the institution. From now henceforth, we will be working closely with them to ensure that at least the kids have something to eat. Turanyita na turauga ni tuguka kumona nigetha hau mahatite tutuike kumahatura tũirĩtu tukoragwo tũgĩũka cukuru mahinda mothe maria magĩrĩire, na ona tũirĩtu tũnini twamarehera hihi no tuhote kumatwara thikũ ciganona na learning ĩthiĩ na mbere. Athingatĩte thirikari kuongerera hinya tabarĩra ya ũheani wa irio thukuru-inĩ, akiuga ciana nyingĩ itirahota kuona irio cia kũigana makĩria rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Many children run to schools at least to get one meal a day, and with the drought that is going on, the need is now very dire. And I want to, of course, at this point to say a very big thank you to His Excellency the President, because he has seen the need and already he is dispatching food to areas like Turkana and so on and so forth. But our appeal is that he should work very closely with the Minister for Education and the administration to know exactly where the need is. Maugĩte ciana nyingĩ mahinda-inĩ maya irathiĩ thukuru amu no kuo cirahota kuona gĩa kũrĩa, na rĩu marenda thirikari ĩthaganie njĩra cia gũtigĩrĩra ona famĩlĩ nyingĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ ciamũkĩra ũteithio wa irio. Nĩ tũracokia ngatho mũno kũrĩ thirikari ihinda rĩrĩa matũhete that meal, irio icio cia mũthenya cia ciana. Irio icio nĩ iratũma ciana, in fact nginya enrollment ĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ, tondũ mwana ũcio no ko mũciĩ ndarĩ kĩndũ arĩte, no kacukuru ena ũma wa kũrĩa na nĩegũtinda wega arĩe athome na acoke mũciĩ, na rĩngĩ kahinya kau arĩire thaa 7 no kwaga acoka nako rũciũ. Koguo nĩ tũgũthaitha thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũhe irio icio macukuru-inĩ nĩgetha tũhote gũikara na kũiga ciana citũ cukuru. Koguo ningĩ twana ta tũu very bright tũngĩkorwo tũkĩona ũteithio kũndũ tũngĩthiĩ cukuru njega ndĩna ma no tũhote gũ turn around ũtũũro wa family ciao na magakorwo maikarĩte wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.